Aikari a matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua makoretwo magĩteta nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga na hahũ na kũmatwara hathara nene. Na thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kũrĩ na mwĩkũĩro ũmwe wa ũici wa mahiũ wĩikĩtio ngono nĩ maabitha a ũgitĩri kuma Kĩnangobu, maumũrũrũkĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthabai na kũrutũrũra mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrerĩkana aya gũkorwo arĩ ũmwe wa aici acio a mahiũ na kũmũtũngia mbara ya gĩthigithanio nginya arakua. Niĩ nĩ mũigo wa ng'ombe itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩthabai. Nĩ tũrakarire mũno kuma kũigua nĩ ũrĩa tũratũire twĩhokete atĩ nĩwe ũngĩtũteithia nĩwe ũratũiya. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyarirwo mũno nĩ aici a mahiũ, no mũthenya wa ũmũthĩ thikũ ciao cirĩ 40 Ngai nĩ ateithia ciatuĩka cia gũkinyanĩra, na twakorwo tũkĩhobanĩria mũici ũmwe ũkũiyĩte ng'ombe, nĩguo mũingĩ uma na matũkũya mũhobanĩirie na wamũhũra nginyagia akua. Tumekuwa na issue area hii ya Kithabai. Kuna wizi ya ng'ombe ambayo ilipatikana imeibwa na wananchi wakafuatilia pamoja na askari yetu. Wananchi vile walikuwa wamesikia na wako na uchungu, wakakuja na wakavamia hiyo mtu na wakachukua, wakamtoa nje ya police post na wakammalizia pale nje. Kũratuĩka kũrĩ na makĩria ma ng'ombe 100 ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa maabitha a borithi maracukĩrwo atĩ maya gũkorwo makĩnyitanĩra na ekinaĩ acio. Ũrĩa aikari marahotire gũbunja na kũingĩra kambĩ-inĩ ĩno o hamwe na gũkinyĩra mwĩkũĩrwo ũyũ no ndeto ya kũmakania kuona maabitha a borithi mararĩ o kuo. Mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta John Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 48 nĩ agwetete aruna angĩ 5 arĩa makoretwo makĩnyitanĩra kwagagia mũingĩ nao, o ũndũ ũmwe na ngari ya ceceni ya borithi ĩrĩa arauga ĩhũthĩkaga gũkua mahiũ macio ma ũici, ona gũtuĩka nĩ ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde. Mũici ũcio atanoragwo nĩ agwetire andũ maigana ũna arĩa makoretwo makĩiya nake, na acoka kũgwetha atĩ nĩ ngari ĩmwe ya borithi ĩmakuagĩra ng'ombe icio. Rĩu andũ merana gũtingĩtuĩka nĩ tũgũkorwo na thigari nĩcio tũrehoka na nĩcio iratũnyarira. We nĩ atarĩirie na uga thigari kana kĩroka kĩu gĩa kũu kwa haraka nĩkĩo gĩkuaga ng'ombe na gĩkĩkua mathaa ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa andũ me toro. Ile kitu ametaja pale kusema ngari ya polisi ina chukua ng'ombe, mimi naweza sema sio ukweli, sababu ngari za polisi ikifika saa 3 saa 4 ni lazima sote sitoke nje patrol kwa ajili ya hiyo wizi. Gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri, tũtirĩ na ũgitĩri. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũkũiyũrwo nĩ matũkũya ũhingĩte barabara na mahiga na marũrũ mao makamerekeria kambĩ-inĩ ĩyo ya borithi kũrĩa makorirwo makĩmomora rũgiri o ũndũ ũmwe na gũthũkangia wabici ya mũnini wa komishna. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.